Matanga ma Beti rĩ, he mũthuri ũraigire kiugo akĩmakia kanitha-inĩ, na ndiũĩ kana andũ nĩmanyitire point ĩyo, atĩ rĩrĩa ndagire Beti kanitha nĩ ndamenyire okaga gwaku rĩrĩa ũragwetire, atĩ rĩrĩa ũragwetire Beti ararĩ mũcirika waku, nĩ ndĩramakire tondũ ithuĩ tũĩ nĩ mũcirika witũ ũcio araugĩire, araigĩire mathabahu-inĩ ma Wanderi, akĩra Wanderi tondũ na nĩkĩo acokire agĩtarĩria atĩ ũtukũ ũcio Beti egũkua rĩ, Beti egũthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩo marĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩgetha Cirũ aingĩre hwaĩ-inĩ, nĩo maumire nyũmba, nĩ mokĩte kuona Beti, na Beti akĩhoya msamaha maita matatũ, akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, mamũthe ma baba ũndekere, atĩ akĩmwĩra, akĩmwĩra nĩ ngũrekeire na ũndekere, atĩ maikaranga akĩmwĩra akĩrĩraga amũrekere, akĩrigwo arauga atĩ, agĩcokera rĩngĩ akĩmwĩra na ndahoya tu ũndekere tondũ ndokaga kanitha atĩ no ndamenya atĩ Beti araiga arekerwo rĩa mũico, mũthĩ ũcio arĩ gwake mũciĩ, oĩ nĩ mũcirika wake, kumbe arĩ mũcirika wa Wanderi, nĩ mararũaga nũ kũmũthika, nĩ maranjĩtie campaign kau, koguo matiendaga kũruci mũcirika wĩna mbia wĩna igweta Cirũ rĩ, na mbia gũtirĩ ũtangĩenda gũgũthika, tondũ wa mbere wambe ũmenye etagwo nĩgũgũka Bishop andũ Gashara, nĩguo nderwo nĩgũgũka Bishop andũ aingĩ Gashara, mũno. Yes, I heard it, ũkarigwo mararia atĩa. Nĩgũgũka andũ aingĩ mũno mathiko ma mũndũ wĩna igweta, so mapasta no nginya makũng'ang'anĩre, tondũ hau no mekũgĩra acirika, wambe ũmenye ũguo, na hau no mekũgĩra gĩcunjĩ, wambe ũmenye ũguo. Na reke ngwĩre Cirũ, na thikũ arauga ici mũthĩ andũ ũcio nginya aya nĩ ũkũmenya mũthĩ ũcio atigire aracirwo wa GP nĩwe ũrĩ ngũragĩra thigũkũ, Beti nĩwe ũratũire ngũragĩra thigũkũ, na kuma ũmũthĩ nĩwe ũrĩ ngũragĩra. Cirũ akiuga to ĩĩ ndarĩ to marĩ ciana andũ-inĩ. Ĩĩ nĩ ũkuga ĩ no ndũkagũra, tondũ we ndarĩ ciana ciake cia kũmũgũragĩra thigũkũ. Nĩ No menya niĩ nĩ ngũragĩra mendagio nĩ thigũkũ. andũ mũno Cirũ, tondũ wa rĩrĩ, ũkoraga kwĩ mũndũ ũtangĩhe mami wao 1,000 kana 2,000, no nĩ akũnyita 10,000 agathiĩ akahe kwanja nũ waugire atĩ pastor metagwo dad na mam, Ngai atakĩgayanaga ũgoci na mũndũ. Ĩ mamenya andũ nĩo meninaga o enyewe kwa enyewe, Nĩo ũngĩta meninaga. atĩ mũhunjia baba, atĩ my spiritual dad, andũ nĩ magũrũkire. Ndũngĩgũra baba wanyu ngiri, ndũngĩgũra baba wanyu kĩratũ, no nĩ ũkuoya 5,000 ũgathiĩ ũkahe spiritual dad, tondũ akĩrĩte ũrĩa wagũciarire ũkĩmũ. Ta rĩu nona ũndũ ũngĩ, nona reke no agwate ũhoro wa Beti, reke ngwĩre kaũndũ kangĩ. Nona ũguo ũrona kwĩna thigithigi cia ciana Cirũ. Ĩĩ. Kanyarĩ nĩ ekũrũgio ciana o agĩciragia nĩ itherũ, tondũ ekwĩrwo eterere maũndũ, ekwĩrwo eterera ciana ihorere ngoro ĩ, tũcoke rĩu tũmenye ũrĩa gũgũikara. Etereire rĩ, agakora ciana nĩ ciaingĩra Amerika, na ingĩkĩingĩra Amerika Cirũ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio akaiguithia thirikari ya Amerika nĩwe baba wa ciana, atĩ arenda ciana ciake, tondũ wambe ũmenye Kanyarĩ nĩ mũndũ wa drama, na kwĩna video nyingĩ, mara nĩ ahirwo kondomu kanitha-inĩ, mara nĩ aingĩrire TikTok akĩrumanaga nginya aumage mũgũyũ kanua. So thirikari ya Amerika ĩkamba yone mũndũ mũgũrũki, ĩkamba kuona gĩtonga, gĩtonga ekuonwo nĩ gĩtonga nĩ Kenya, no thirikari ya Amerika ĩkamba kuona mũndũ mũgũrũki ũtarĩ mental stable, tondũ rĩu ũmenye andũ aya makarehe evidence ya kuonania rĩu nginya ũrĩa Kanyarĩ arumanaga TikTok live augĩrĩirie. Na Amerika ndĩndiraga na ũgũrũki ũcio wa TikTok, na atĩ atĩ kũnyonga na na kũnyonga kũnyonga. in public, public Ũmenye place. andũ aya ti akĩgu Cirũ, andũ aya ti akĩgu, nĩ njũĩ nĩ mangathĩte evidence ĩyo yothe, na maingĩria ciana Amerika makanengera thirikari ya Amerika evidence ĩyo yothe. Rĩu ũmenye ndagakorwo akĩndiru na Tash, agakorwo akĩndiru na thirikari ya Amerika, na nĩ ũĩ thirikari ya Amerika ndĩendaga itherũ na mwana na mũtumia, nĩ ũĩ ũguo Cirũ ũkoretwo gũkũ. Niĩ So gũtirĩ ndĩramenya hĩndĩ thirikari ya ndakamona maingĩra Amerika gũkũ ndakanatinda akĩgia tondũ ndakamona. Ndakamona, ndakamona, tondũ Nĩareke ũmenye tu mathiĩ na magakorwo cũwe, nĩarathimĩre cũwe wa ciana. Magakorwo magĩprotectwo nĩ thirikari ya Amerika na Ĩĩ. na magaprotectwo na kĩhoto, tondũ ũmenye kwĩna evidence nyingĩ mũno social media Kanyarĩ akĩ misbehave, wambe ũmenye ũguo. Ĩĩ, So tiga ndaka mũndũ ndaka nĩeka wĩra na ũrĩa arabu rĩ, he mũthenya ategirwo aingĩre live na mwana mwarĩ akamwĩra, akeraga mwarĩ ahingũre kamera, nake mwarĩ akĩmwĩra ndaingĩra rĩ, ti wega ndaingĩra nĩ ũkũhingĩrwo channel tondũ ndĩ maina. Imagine ĩgĩcĩvwo nĩ andũ nĩo Nĩwanjĩria mararekagia hĩndĩ ĩno arare nĩkĩo mũronio maũndũ make tarĩ mo mararĩ moru matheri, ciangathĩtwo tene irarekagĩrĩrio hĩndĩ ĩno, nĩ hĩndĩ iranjirie kũrekererio hĩndĩ ĩyo ya mathigiko, nĩgetha arapeintirwo mbica njũru biũ, atũire ngathagĩrwo information ĩyo yarĩ kuo. Ũmenye Na andũ tiga acio ĩkinyĩra Cirũ rĩ, ndũgecirie atĩ maikarĩte o ũguo rĩngĩ ona na Kanyarĩ ndakamenya nĩ kũrokwo, agokĩra o ta kawaida ecirĩtie atĩ nĩ mararĩrĩria ũhoro wa ciana, agacukia ma post Facebook nĩ marandi. Tondũ thirikari rĩu nĩ ĩkaingĩrĩra na gũgatuĩka ciana itirĩ safe moko-inĩ make, na tondũ mamu wa cũcũ wa ciana e gũkũ rĩ, thirikari ĩkehokera cũcũ wa ciana. Tondũ ũmenye Kenya no ũheane mbeca, thirikari nĩ ĩgũthagwo good yard. No ũmenye America ndũngĩthiĩ kũgũtha mũndũ good yard. Sasa America handũ nĩ harari andũ handũ haraingĩra ciana hatiendaga ithako. Hatiendaga ithako, na America ndiendaga ithako na handũ Gũtihakanagwo haraingĩra America. ciana. Ya, kũhakanwo kũu nĩkuo gwĩtagwo good yard. Kenya nĩ ũkũrĩma thirikari good yard na ũheo right. Nona America mandiraga na fact, matiendaga good yard, nĩ marĩte makahũna. So ona ũngĩũka kuga atĩ anga nĩ ũragũria nyũmba ya mirioni 90 anga kĩ, they don't care. Makiaga kĩrĩa security ya mwana na mwana ũcio e place is safe. Tirũgũkũ nĩ ũĩ onawe mwene ũngĩcautagĩra ciana ciaku igĩthiĩ gũthitange, ũheagwo woni maita matatũ. Kĩrĩa kĩte rĩ, Rĩa kana nĩ rĩa kana nĩ ũgũtunywo. Ĩĩ, no, reke ngwĩre ũndũ ũngĩ Kanyarĩ angĩka korwo nĩ agĩire na mũndũ ũramũ advice na njĩra ĩna mũtugo. Mirioni icio na itena angĩragũrire nyũmba America na aheo green card. Nĩ kũrĩ program ya ĩheanagwo green card nĩ ũndũ wa kũgũra nyũmba. Mirioni na ite ndangĩgũra nyũmba, ndangĩgũra Kenya, angĩmĩgũra America. Agũre o Seattle hakuhĩ na cũcũ wa ciana. Okage gũikara gwake akona ciana ci moko-inĩ ma cũcũ. Na no ũguo nĩguo. Free Na advice nĩ nĩ aheo green card nĩ ũndũ wa kũgũra nyũmba. Nĩ kũrĩ program ĩyo ĩtagwo I1K, tandĩkai hau andũ arĩa megũkũ America. Andũ arĩa me America tandĩkai green card ĩyo ĩtagwo atĩrĩ ũgũra nyũmba America. Kanyari ndakagũre nyũmba ĩyo Kenya, agũre Seattle. Akagũra nyũmba Nĩ ũndũ wa akaheo investment, thirikari ĩtaraga nĩ kũ invest ũra invest nayo. Koguo wagũra nyũmba America ũheagwo green card automatic. We ndũrĩ mũndũ mũhoi wa marũa. Nĩgetha agũre hakuhĩ na cũwe okage kuona ciana. Nona korwo no nikũrio Shiro, kaba twana tũtũ ũngĩoywo nĩ cũcũ wao. Aya Ĩni. baba erĩ rĩ, Tũgũthiĩ gwa maceragĩre cũwe, ciana obvious tũgũthiĩ gwa gwa cũwe. cũwe. Tũgĩrwo nĩ kũrigia na cũwe. Nĩkĩo nyonaga nĩkĩo cũwe atatindire Maceragĩre akĩinũka. ciana.